Nĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya thayũ ĩrĩa ĩtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma gĩcũa-inĩ rungu rwa mũbango wa Niko Kandi. Andũ aya ethĩ makĩoya mweke ũyũ gũthing'ĩrĩria runao meyandĩkithie ta aikia a kura, makiuga kahinda nĩ gakinyu ayuthi kũrehe mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Tũcemanirie gũkũ ofici cia IEBC nĩguo tũkĩũrie mbeũ njĩthĩ na andũ othe moke moe kura nĩguo 2027 tũgĩe na ũtongoria mwega. Okorwo wĩ Murang'a, okorwo wĩ Nyeri, okorwo wĩ Kisumu, okorwo wĩ Mombatha, wĩre andũ arĩa mwĩ hakuhĩ nao moe kura nigetha ithenya rĩa kũhingia watho wa bũrũri wa kũruta thirikari njũru na gwĩkĩra thirikari njega ũke wega. Na naomba wazazi wetu, hata nyinyi muona sisi watoto tunajikaza, si hata nyinyi mjitokeze ama mjachokeshwa. Mathiĩte na mbere na kuga o nĩ ũkĩhonia kĩa mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ mũno makĩria ngathĩ-inĩ cia ũtongoria. Siasa mbaya ni maisha mbaya. Kwa turenda thirikari njega na tutire atĩ nĩ tũraimbo ĩrĩkũ ĩkuoya kura gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Aca tutirenda ũguo. Na andũ matikaingĩra hau marerwo atĩ moya kura nĩ cikũra. Kura itikũra. Kau nĩ kaũndũ karathondekwo ga discourage mbeũ njĩthĩ matikoe kura. Umuhimu wa kadi si kuchukua kura na kwenda kulala. Ni uchukue kura, upige kura, alafu tulinde kura. Hivyo ndio tutawatoa hao viongozi ambao tumekuwa tukishinda kwa street tukilalamika about bad governance. Na kuo kaunti-inĩ ya Gĩthii wabici-inĩ cia IEBC mwena wa Nyaribari Chache na Kitutu Chache ya mũhuro kuma na raini nene cia mbeũ njĩthĩ arĩa aingĩ ao nĩ arutwo a mayunivasĩtĩ makiuga marĩ thabarĩ-inĩ ya gũkinyanĩria kĩoneki kĩao kĩrĩa mambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2024. Tumekuja hapa kwa ofisi za county, tumekuja kuchukua kura so that 2027 tufanye venye tulielewana kama Gen Z. Make sure uko kadi. Mimi nimeona nichukue kadi kwa maana hii nchi tumeteseka sana. Mimi kama mwana Kenya na kijana mdogo nimeamua ya kwamba nichukue kura yangu ili niweze kuachiri mtu kwa ofisi ama nimtoe. Mimi niko kadi. Mimi naimiza vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi ili tukifika pale tunafanya uchaguzi tuchague viongozi ambao watatusaidia wenye wako na maono mzuri. Na encourage youths wote wajitokeze wakuje tukue change yenye tunataka kuona. Na kuo taũni-inĩ ya Roiro kaunti-inĩ ya Kiambu mbeũ njĩthĩ aya matinatigwo na thutha makĩũria kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC kũhĩka mũtaratara wa kwandĩkithia aikia a kura erũ na oho makĩũria mbeũ njĩthĩ gũkahũranĩra iturwa cia ũtongoria. Ninge urge watu wa IEBC you try to make amendments ndio you have more offices and more personnel so that we do not stay in the line for long. Kitu naweza penda kuambia Gen Z ni eti usiogope kaka kuna age limit ama nini. Kama nataka kusimama kura, kama mimi nataka kusimama MP Moyale constituency, I'm very ready. So tujitokeze sisi wote tu tujenge nchi yetu sasa. And for the person who we are going to vote for next, he's somebody who we know that atafanya kila kitu tunataka afanye or even more. A leader does not need to be told what to do or how to change the country. He should already know the problems that are being faced and how to fix them. Handũ-inĩ ha Inooro TV ni njĩtagwo Francis Madi.